Thibitarĩ no ya Ngũriva nĩyo ĩtungatagĩra makiri ma aikari a Ngũriva na matũra marĩa marigicĩirie. No kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yahingire rũhonge rwa maternity ĩna itanya rĩa kũmĩaka werũ na kũmĩambatĩria ikĩro. No ĩndĩ mũbango ũyũ nĩ wakwamire, na icera ritũ gũkũ tũrakora kũndũ gũtiganĩrie gũtarĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. Gavana nĩ okire akiuga nĩ arenda kũrenovate thibitarĩ ĩyo, gavana wa Matangi akĩũhinga na ũkĩambũranio kũu thĩinĩ. Na thibitarĩ ũcio ũrarĩ maternity itũ ĩrarĩ one of the best after Thika level 5, Thika sub county gũtirĩ maternity ĩngĩ tiga ĩno itũ ya thirikari. Andũ maraumaga Landless, andũ makaumaga Tuanyaga, andũ makauma Kĩrĩmambogo, andũ makauma mwena wa Machakos na Murang'a magoka kũgĩra ciana gũkũ tondũ ĩrarĩ one of the best. No kuma gavana amĩambũrania, rĩu thaa ici gũtirĩ mwana ona ũmwe ũngĩgĩrwo kũu. Atumia makiuga macũngagĩrĩrwo gũthiĩ gũteithĩkĩra Murang'a kũraya na mũciĩ. Ĩrabidi tume haha tũthiĩ nginya na gũkũ Murang'a county na gũthiĩ kũu bado no mbia. Taingĩ ndũngĩhota gũthiĩ magũrũ, at least Ngũriva no ũthiĩ na ciringi 100 na kũrĩa ũrathiĩ na mbia. Rĩu thaa ici ndĩna kana ndĩragĩire 2 months ago na nilipitia challenges sana. Ndathire Ithanga na ndakomborire ngari. Hena kana kamai brother karagĩire mwana na kacokire gũtwarwo kũnene mũno tondũ gũkũ thibitarĩ cia gũkũ ĩrĩa twathiaga nĩ haho hakuhĩ Ngũriva, na rĩu thaa ici ndũngĩona ndagĩtarĩ ũngĩkũhithia mwana tondũ nĩ yahingirwo. Makĩenda thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhanyũkia mũbango wa gwaka maternity ĩno werũ nĩgetha kwaura atumia mũrigo wa kuohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ kũheo ciana. Tũngĩhoya ũyũ gavana witũ wa Matangi oke atũhingũrĩre gũkũ tondũ gũkũ gwitũ nĩkuo tũĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ gwetha ũteithio kũndũ kũnene. No rĩu tũngĩenda tũthondekerwo nĩgetha tũtigage gũthiĩ kũraihu na gũkũ gwitũ, tondũ no twende wagĩrĩru wa Kiambu na gũkũ gwitũ mũno mũno Ngũriva ward, tũtigage gũthiĩ kwene nja gũtwara thĩna witũ kũu. No tũhoe gavana witũ acokie maternity itũ, ona nĩ kabangi amĩtigire ũguo yahuanaga, tondũ ona kuma yoka yambũranio wiki ĩmwe andũ acio magĩthiĩ pia kũrenovate matirĩ macoka. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Ngũriva Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.